Ona kenyo. Atoya ona mankitika na kutile kama yodoge kuna kana kanyu. Anga ino ana mudel. Ako kutile yodoge kuna kana kino. Kana kauka
na ithe ndaru ya nduke kuneka na kindu ndio na kuga ithu na gutiragia maundu maingi ati ono mothe gutire ki pana ni je Director wa maono langu todo mwisho inywe MC oh Jesus noni ndoka kunyitirira Zebedi mena triza wake makai na kireke to majoke ni giki dano na go ngemuno na kana ne kana mana ne kana ne mara hiche muno akira yo ne ba mora ye ga ne muide dano na maita maingi muno ando makiaria uhoro wa mwana kiuyu makauga mwire okira kanya kine ona kana kuga kigo giki kimwe ona ni hindi ando maturaga mona gatari kanya kine ndi Ondo ginya hindi ria mwathani agakoneria riua ria wega ti andu ingi maeciragia na ti andu ingi monaga na hari undu ungiuga uiguo ani kwenda gukuma na tukumithia roho ria wikuo wa hindi ria mundu ona mundu arugamite meciria ma mundu ucio mamuragia mundu ucio ari gwari gwenda kumwira kenagirira hindi ria andu ingi marugamite tondu ungihana to gutindiruka no mone andu agukunyitirira Monsieur ne meritu na muciro takoragwo na mathina no wa no wa baba mutheru ondu gutikoragwo na mutumia na muciro cio ri gutire muthuri tondu muthuri uria wi kou ni baba ki mutheru kou gutikigia mathina mucio wake ri utakoragwo na mathina director wa maono no mucio wa Afro Cinema tondu mathina mako uguo mothe ni makubango ungikona mutumia Afro Cinema ini akirira ahuritwo ruhi ukamenya yuma script na ni andikirwo akerwo haria we ugathaka ni haria ha mutumia uri huragwo ruhi ageka atia
gũkũ kũngĩ guothe nginya kwa bishop nginya kwa Ngaruria nginya kwa Ngaruria nginya kwa Biti tutũragio nĩ tha cia Ngai. Niĩ ngwenda kũrathĩra arata yakwa na ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ kĩmwe, magathĩ mendaga nĩ kũhĩngĩcana, na hĩndĩ ĩrĩa mahĩngĩcana nĩrĩo njuĩrĩ ĩthiraga mũtwe, no magathĩ rĩrĩa matarahĩngĩcana gũtirĩ kwenja. Ngwenda kũmwĩthaitha tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twasapotaga Triza, niĩ nĩ ndarũgamire haha na ngĩaria, ithe mũtikũririkana, na ngĩthaitha arata akwa ngĩmera nĩtũnyitĩrĩrai mũtumia ũyũ, na director wa maono nĩ ũyũ ũguo, na nĩkĩo ndĩraugire ndikwenda gũcagũra gũtuĩke atĩ nĩ ndokire gwa Triza na nĩ ndarega gũka gwa Zebedi. Ndauga ũmũthĩ nĩ ngũka nĩgetha ndĩmũnyitĩrĩre, no ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ kĩmwe. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmwĩra tondũ matua nĩ manyu, no nĩ ngũmwĩra mũgĩtua matua mũririkane kana kanyu. Kana kau mũtikanareke gatũre mũtũrĩre gũgatuĩkaga atĩ kana gaka nĩ gacingwo mata na baba wawe muoya. Kana itiguo maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ njugaga maũndũ mothe mũndũ no eke, no niĩ ona ngĩkaga maũndũ mothe nĩ ndirikanaga ndĩ ndĩ twana, ona inyuĩ ngwenda kũmũririkanĩra mũrĩ kĩ, na inyuĩ mũtirĩ mwanake na mũirĩtu mũtũrĩre nĩ wanyu kuma ũmũthĩ. Mũndũ aitũ witũ tondũ mbeca nĩ ũkuona na Ngai no egũkũhe, na nĩ njũĩ no megũkũnyitĩrĩra. Ndagũthaitha